Kuona gũtirĩ mathako marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu thirikari cia kaunti nĩ cioete mweke ũyũ gũthondeka werũ iharo citiganĩte. Olkarau Stadium kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩmwe kĩa iharo iria waki wacio ũrathiĩ na mbere, na kũringana na CS wa mathako gũkũ Dominic Mũrani, waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũrathiĩ na mbere o ta ũrĩa watanyĩtwo. Nĩ wona atĩ kwĩna mbica tofauti kũringana hihi na ĩrĩa yarĩ ho mwaka ũmwe mũthiru, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩ uplift kĩharo gĩkĩ gitũ na tũrenda gĩkorwo gĩgĩkinyanĩria nginyo cia international standards. Ũngĩrora harĩa thutha witũ nĩ ũrona twĩna dais ĩrĩa ĩ under construction, it's a VIP dais ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna nginya changing room cia athaki na mawobici ma andũ arĩa marĩkoragwo makĩrora kĩharo gĩkĩ. Kũringana na Mũrani, kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgakorwo kĩrĩkĩrĩire rungu rwa mĩaka 2, akiuga nĩ gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ na ikĩro cia kĩmabũrũri. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrabatara kĩheo drainage system nĩgetha tũcoke tũgĩkĩrĩre irrigation system ĩrĩa ĩkoragwo na underground sprinklers. Ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩheana mwaka ũyũ tũrĩ. O toguo ndoiga, VIP dais nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka any time from now thĩinĩ wa kĩharo. Athaki onao marĩ na mwĩhoko wa kĩharo gĩkĩ thĩinĩ wa gũkũria taranda cia mũbira wa magũrũ, kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda ningĩ nĩ kũihũra kwa maĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Mĩbira ĩno tũthiaga ya inter counties, timu itũ ndĩrĩ yaga gũkinya semi final, na tweciragia mwaka ũyũ tigona nĩ issue ya COVID ĩrehete thĩna, tũngĩthaka kĩrabu kĩu, timu ĩyo tũgatwara na kũu tũke tũmĩ adopt county, makorwo me casually magoka magatrain na mbia icio niĩ ndekĩrĩte budget-inĩ, na tũkĩaria na waziri na tũkĩaria na governor consultation nĩgetha tũgĩe na kĩrabu gĩa county. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na no tũkuongerera to kĩharo gĩa football, no tũgũthondeka nginya basketball, no tũgũthondeka nginya volleyball. Indo icio ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka with time. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena ũyũ gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũheo mawĩra matiganĩte wona kĩharo gĩkĩ kĩambĩrĩria kũhũthĩka. Kuma gateman gũka supervisor gũka kĩ nĩ youth itũ ĩkwandĩkwo. Nyamũ icio nĩ captured issue-inĩ ya sport na youth policy, tondũ tũtingĩenda atĩ tũkore ningĩ gũkũ mũndũ ũrĩa ũra manage nĩ retired.